Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ nĩ tũgũkorwo twĩna mũgeni, mũgeni twendete, mũini twendete no tũrathimaga wĩtagwo Charles Kamondo. Nĩ arĩkĩtie rĩu kũingĩra thĩinĩ wa studio, nĩ tũkũmenyana nake na nĩ ngwĩrire atĩ ũmũthĩ nĩ ngũmũhe kanya ga gũtũinĩra nyĩmbo onokorwo ekũhota kũina ikũmi, nĩ tondũ nĩ njũĩ nĩ endete kũgoca. Nĩ yakwa ndirĩ ndĩracenjia, ngetwo Makũmbĩ Pilot, tabarĩra nayo nĩ ya gũkenga kenga. Tũkũheaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, tũgatigĩrĩra nĩ wamenya rũciũ rwaku nĩ rwega kũrĩ ũmũthĩ. Ũngĩthiĩ kwa Facebook nĩ ũgũtuona twĩtagwo Gĩkũyũ Television. Na rĩu korwo wanjĩtĩkĩria nyite ũgeni mũndũ ũgwĩtwo Kamondo nĩgetha atũgeithie. Charles Kamondo. Ehe. Ambararie guoko tũgeithanie. Nĩguo, nĩguo. Nĩ kwega mũno. Ageithĩka. Mwathani arogocwo. Amen. Karibu gwa Gĩkũyũ TV. Thengiũ mũno. Ĩĩ. Nĩ ndakena mũno nĩ ũndũ wa gũgĩkorwo ndĩ Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Na makĩria tondũ nĩ ngoragwo na wendi mũno wa gũgĩũka gũkĩgeithia eroreri a Gĩkũyũ. Ĩĩ. Ĩĩ. Thengiũ mũno nĩ ndakena. Ĩhĩ. Ah, nĩ ngũririkana hĩndĩ twarĩtie na ũkanjĩra atĩ nĩ wahũrĩire thimũ na ũkĩnjĩra no wende gũka gwa Gĩkũyũ TV. Ĩĩ, nĩguo. No ndiũĩ ũrĩa gwacokire gũgĩthiĩ, ũndũ ũcio ndwahotekekire, Ĩĩ. no ihinda rĩa Ngai to rĩo rĩega. Ĩĩ, hĩndĩ ĩyo yarĩ mĩbango itũ. Ĩĩ. Wa Ngai nĩ ũyũ. Nĩguo. Nĩ ma, nĩ ma. Thengiũ mũno nĩ ndakena mũno. Yes. Na ngũhe ndagĩka ĩmwe wambe ũgeithie mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Nĩguo. Ĩĩ. Ah, thengiũ mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV, njĩtagwo Charles Kabondo, mũini wa nyĩmbo cia kũgoca mwathani. Ĩĩ. Eh, mũini wĩũkĩrĩirie na njĩra nene na Ngai akamũteithia. Ah, mũini wa rwĩmbo rwĩtagwo Kenera Ngai na ingĩ nyingĩ. Nĩguo. Eh, rĩu nĩ ndagĩũka nĩgetha twaranĩrie na ũmenye tũmenyane. Ĩĩ. Ĩĩ. Nĩguo. Ĩĩ. Hau waiga hakũmenyana nĩho mũno. Ĩhĩ. Ah, no nyende kũmenya ona mwĩroreri no ende kũmenya hihi Charles Kamondo rĩ aciarĩirwo kũ? Ah, Charles Kamondo, mbere ndaya njuge njĩtagwo Charles Kamondo wa Wanjũgũ. Ĩĩ. Nyumĩte kaunti ya Nyĩrĩ, ah, Kieni constituency, wodi ĩtagwo ya Kabaru. Ngaciarĩrwo gĩcagi gĩtagwo gĩcagi kĩa Walasojet. Ah, kĩu gĩ thĩinĩ wa wodi ĩyo ya Kabaru. Na kĩu ndirĩ ndakĩigua atĩ gĩtagwo atĩa? Ĩguo gĩtagwo Walasojet village kana Kĩriariũ. Ĩĩ. Kĩu nĩ kĩega, no nyende gũcera. Nĩma nĩma nĩ kĩega mũno tondũ nĩwona nĩ kiumaga Wanjorua. Ĩĩ. Ĩĩ ta ĩno. Nĩguo. Rĩu ngagĩciarĩrwo ngagĩciarwo ngagĩthiĩ thukuru wĩtagwo Mela Primary School. Although ndagĩciarirwo na mawathe matiganĩte. Ah, ũũ atĩ niĩ ndathire na mĩaka 6 na magũrũ. Ah, ngĩgĩkorwo ndakĩrĩ na challenges nyingĩ mũno cia mũtũrĩre, kũrwara rwara na kũnyua ndawa nĩ ngĩnyuĩte mũno, no Ngai nĩ mũnene atĩ rĩu nĩ niĩ ndĩ hau. Na niĩ nĩ niĩ mũini ngwĩciria wa mbere ũrĩa ũinaga rwĩmbo na atarĩ andĩka rĩ kana rĩ. Niĩ ciakwa cikaraga mũtwe. Cikaraga mũtwe. Ũguo ngamenya nĩ kĩheo kuma na igũrũ. Ĩĩ ma. Na nĩ ngĩaragia kiugo andũ makahona. Tondũ ndera andũ makenere Ngai nĩ monaga ti itherũ ũrĩa ũraina onake nĩ aramũkenera. Ũkona angĩkorwo niĩ nĩ ndĩrona wega rĩ, na ndĩ sawa ũguo ndĩ rĩ, ithuĩ ona ndikĩagĩrĩire kũmũkenera. Nĩguo. Ngiuge atĩrĩrĩ, niĩ ndagĩciarirwo na thĩna wa maitho ũguo. Partial blind, ndionaga wega. Na Ngai nĩ akĩndeithĩtie kĩndũ kĩrĩa hotete gwĩka kana kwĩĩtĩkia. Njugaga atĩrĩrĩ, ndiĩraga thĩna ũrĩa wĩ mũnene. Nĩguo. Njĩraga Ngai wakwa. Njĩraga thĩna ũrĩa Ngai wakwa e mũnene. Ũguo rwĩmbo rwa thĩna niĩ ndehereirio. Nĩguo. Rĩu thĩna wa maitho nĩ wakĩngĩtĩire hinya gũgĩtuĩka ndingĩkĩagĩra, nĩ ngeretio mathibitarĩ we. Na ngagĩthiĩ nginya kũndũ gwĩtagwo School for the Blind. Gũgagĩtuĩka ningĩ nerves nĩ ciakuire ũguo. Ah, no Ngai akĩrĩ muoyo tondũ rĩrĩ, ciĩga ikĩmwathĩkagĩra. Kĩrĩa kĩrĩa kĩratũma ngene mũno rĩ, na ngene twĩ nawe haha rĩ, nĩ atĩ maũndũ-inĩ mothe ona thutha wa mathĩna mau mothe rĩ, ũragathĩrĩria Ngai. Akĩrĩ we. Na ũkaiga Ngai e muoyo. Nĩguo. Na no twende kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ na andũ aingĩ mũno marakwĩrorera na mena tũthĩna tũnini twa mũthemba, ũgakorwo we ona ndena thĩna wa magũrũ na ndena thĩna wa maitho, no hihi nĩ gathĩna tu ga kũremwo nĩ kũrĩha nyũmba. Kũrwara kana gathĩna ga kwaga wĩra, ũndũ ũcio ta mwarĩrie ndagĩka ĩmwe. Rĩu ũcio rĩ, no ndĩmwĩrire atĩrĩrĩ, ndĩmwĩre o ta ũrĩa kiugo kiugĩte. Ah, nyũmba ya baba ĩna indo nyingĩ na ĩna ndegwa nyingĩ mũno kĩrĩma-inĩ, auga ena ndegwa 1000. We nĩwe ũregete kũmwĩra, tondũ augaga ringa ringa na nĩ ũkũhingũrĩrwo. Ona waringa ringa, wona ta ĩta kwĩragwo ũmathe nĩ ũkuona. Ona hihi ta gwaikara rĩ, ringa ringa ũhingũrĩrwo. Rĩu rĩ, Ngai ena indo nyingĩ. No endie gĩtegwa kĩmwe igũrũ rĩaku we mwĩroreri wa Gĩkũyũ. Na kuma ũmũthĩ, ĩtĩkagia waragie maũndũ matarĩ ho ta meho, ta ũrĩa Iburahĩmu eĩtire ithe wa wĩtĩkio, akĩĩta ithe wa Isaka, kana akĩĩta ithe wa rũrĩrĩ, Ithe wa rũrĩrĩ. Ona atarĩ. Koguo wĩrathĩre wega, uga nĩ ngũhotana igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũmenyage kwĩna Ngai. Yes. Na no nyende gũkũria kaũndũ kangĩ, mũndũ gwĩtwo Charles. Maũndũ-inĩ maya mothe wanagerera rĩ, nĩ harĩ handũ hakinyaga mũndũ akona ta agereire maũndũ maritũ mũno, ta Ngai aikarire mũno gũka kũmũrora. Hihi nĩ ũrĩ wakinya handũ ũkona, ah, mũtũrĩre ũyũ kaba itangĩaciarirwo? Nĩ ũrĩ wakinya handũ hau we? Ndirĩ ndaruma mũthĩ ũcio wa gũciarwo. Ona tondũ ona ndanakĩrwara mũno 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 makĩria na ngakinya mũico, no ngauga maũndũ mothe rĩ, nĩ kwĩ Ngai. Ngai, ũnjiguĩre tha tu, ũhonie. Ĩ to mũrimũ ũcio, he mũrimũ wangĩtagĩra hinya, wanyitaga ũguo ngaremwo nĩ kwaria. No harĩ macio mothe, ndakayagĩrwo Ngai ahonie tu. Na rĩu rĩ, toguo agĩkire. Ũguo niĩ Ngai wakwa ndirĩ ndamwagĩra value, kana ngaiga atĩ nĩ mũhote. Ona ingĩkorwo nginyĩte mũico atĩa, nĩ njũĩ atĩ arĩa me thĩ magĩrĩire kwanĩrĩra atĩ nĩ kuoyanagwo rĩngĩ. Rĩu koguo ndanagĩkorwo na challenges. Also mami witũ anagĩkorwo ahikĩte, ah, akamenagwo nĩ ũndũ wakwa. Ĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa ngĩtariĩ. No kumbe nĩ kĩrathimo gĩkĩ. Ĩ tondũ rĩu gwitũ guothe rĩ, ona gĩcagi gwitũ rĩ, gũtirĩ ũrĩ wagĩũka gwa Gĩkũyũ. Nĩ ndamanjia. Ĩĩ, nĩ ma. Thengiũ nĩ wamahingũrĩra. Na rĩu tondũ ndĩrenda tũikĩrie rĩ, he rwĩmbo nĩ ngwenda, nyĩmbo nyingĩ mũno cia kĩrathimo. Nĩ ndĩrenda ũkorwo ũgĩtũinĩra rwĩmbo rũrĩa tũngĩikĩria naruo, nĩgetha tũcoke gĩcunjĩ-inĩ gĩa kerĩ. Thengiũ mũno. Ngwenda tũine rwĩmbo rwĩtagwo "Ũreira Nĩkĩ We Tondũ Ndũrĩ", atĩ tondũ ndũrĩ na ngari njega, magũrũ wĩnamo na moko wĩnamo, na kĩndũ kĩa bata nĩ muoyo waku, na kĩndũ kĩa bata mũno nĩ muoyo waku. We kenera Ngai we wĩna magũrũ, na ndũkarore ũcio wĩna turupa, na ndũkarore ũcio ũrĩ na pajero. Kenera Ngai we wĩna magũrũ, we kenera Ngai we wĩna magũrũ. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ, twĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Gũkenga Kenga, na mũgeni witũ wa mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũini twendete, mũini wa kĩrathimo, mũini wĩtagwo Charles Kamondo. Na nĩwakĩigua ũrĩa ena mũrũri na e nyĩmbo njega, na ona agereire maũndũ mau mothe atwĩra, atĩ atwĩra kiugo kĩa bata mũno, atĩ ndarĩ akinya handũ akahũthia Ngai wake. Koguo we ũhũthagia Ngai kana wonaga ta Ngai atarĩ kuo nĩ tondũ wa kwaga wĩra, kana hihi wa gũkorwo atĩ wĩra ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ wĩra wĩna magigi kana ndũrĩ na mũcara mwega, nĩ wega wĩrute na mũndũ ũgwĩtwo Charles Kamondo, tondũ nĩ waigua ona hana ũguo hana, ona kũrĩ ũguo kũrĩ, nĩ atĩ ndarĩ ahũthia Ngai wake. Mũndũ ũgwĩtwo Charles, wĩ wa kĩrathimo kũrĩ andũ aingĩ. Thank you. Na nĩ ndĩrakena mũno nĩ tondũ waku, tondũ nĩ njũĩ nĩ gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ aingĩ mũno. Ĩĩ, nĩ ma. Kũrĩ andũ mekũhonoka nĩ tondũ waku. Ngai onekane njagwo. Na kũrĩ andũ mekwenda Ngai nĩ tondũ waku. Na no nyende tũcoke handũ hangĩ nĩgetha tũmenye ũini waku harĩa wambĩrĩirie. Ũtũtarĩrie hihi gwathire atĩa nĩgetha ũine rwĩmbo rwa mbere kana ũmenye wĩna kĩheo kĩa ũini. Oh, okay, thank you mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ TV. Njuge kĩheo kĩanjirie hĩndĩ ĩrĩa kuma ndĩ mũnini. Hĩndĩ ĩrĩa Ngai ahonirie mũrimũ ũcio ngũkoretwo ndakwerethera hau mbere kana ndagũtarĩria hau mbere. Nĩ ndatungire rwĩmbo rwĩtagwo ndagĩtarĩ nĩ kwohohaga. Thutha wa Ngai gũkĩhonia rĩ, ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo ndagĩtarĩ nĩ kwohohaga, nake Ngai akahonia. Nĩruo rwarĩ rwĩmbo rwa mbere? Ĩĩ. Na ngĩgĩcoka ngĩgĩtunga ingĩ rwĩ thĩinĩ wa albamu ya Kenera Ngai. Rĩu Ngai akĩgocithagia mwena ũrĩa arenda. Nĩguo. Kenera ĩkĩhiti. Na nĩyo ndakĩmĩkĩrĩte na hau mũico-inĩ. Ngiuge atĩrĩrĩ, nĩ ndagĩthire na mbere na gũgĩtunga, ngĩtunga kwa Ngai gũtirĩ maithori. Ũguo ũguo nao ndiakĩandĩkaga. Kũringana na challenges iria ndageragĩra rĩ, nĩ harĩa ũiguaga thĩna nĩ rũhiũ rwa gũicũhia mũro. Nĩguo. Ngĩina rwĩmbo rwĩtagwo ũkĩnyũmba mwathani, nĩ woĩ ndĩ gĩtũmi. No rũu nĩruo my favorite, na nĩruo njiguaga nyendete mũno tondũ kũringana na rĩrĩa ndarũtungaga ndĩ kĩrathi. Ndirona wega nĩ ta thire rĩu thire gũikaria mwarimũ agĩthũkũma. Ĩ tondũ gũtirĩ ũndũ ndĩragĩka kũu. Nĩguo. No gũthiĩ nderagwo atĩ thiĩ ũthikĩrĩrie. Rĩu ngagĩthiĩ gũgĩikara oro ũguo kũu. Ngakĩrwara ngatiga, ndarwara ngamba gũtiga ningĩ ta mĩeri ĩigana ũna, ningĩ ngacoka. Na rĩu Ngai agakĩndwarithia na mbere ũguo. Rĩrĩa ndakĩinire rwĩmbo rwĩtagwo ũkĩnyũmba mwathani, nĩ woĩ ndĩ gĩtũmi. Na no nyende ũtũhutĩrie o hani rwĩmbo rũu. Ũkĩnyũmba mwathani, nĩ woĩ ndĩ gĩtũmi, gũtirĩ ndĩ ũngĩnyũmba guo ũyũ atĩ ndirĩ bata. Ũkĩnyũmba mwathani, nĩ woĩ ndĩ gĩtũmi, gũtirĩ ndĩ ũngĩnyũmba guo ũyũ atĩ ndirĩ bata. Kũrĩ na ũndũ mwathani njokagia ngatho naguo, gĩtũmi baba nĩ wanyũmbire baba o ũguo ndariĩ. Na ndwanyũmbire tu, wanyũmbire nĩgetha mwathani mũthamaki wa igũrũ nĩguo ngakũgocithia. Rũthiaga ũguo. Na waiga nĩruo wendete mũno. Nĩruo my favorite. Wow, thengiũ mũno na nĩ rwĩmbo rwega mũno. Atĩ ũkĩnyũmba nĩ woĩ ndĩ gĩtũmi. Nĩguo. Ndũĩ andũ mekaga ũguo mona mwana mũciare kũndũ ena wathe rĩ, monaga kĩrumi. No mationaga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ agocithagia Nĩguo. na rũhiũ rũtuhu. Nĩguo. Aconorithie njũgĩ. Thĩ ndwakĩona? Nĩ ndona. Rĩu rĩ, andũ makĩonaga na mĩonere tofauti. No rĩu nake Ngai rĩ, ahũthagĩra njĩra ĩrĩa ekwenda. Nĩguo. No ũmweterere ya kĩhingo kĩrĩa ya mũgũnda. Nĩguo. Tondũ guothe area ciothe nĩ ciake. Na nĩ ũrangeria mũno na ciuga njega mũno na cia goro. Na tũkinyĩtie volume ya kaigana rĩu? Volume nĩ volume ya gatatũ. Rwĩmbo rwa ndagĩtarĩ nĩruo rwĩna nyĩmbo ta Kenera Ngai we wĩna magũrũ. Na rwĩmbo rũinagwo ndagĩtarĩ nĩ kuohaga, ndagĩtarĩ nĩ rĩu ngũkĩinĩte mbere. Ndagĩtarĩ nĩ kuohaga, ndagĩtarĩ nĩ kuohaga, ndagĩtarĩ nĩ kuohaga, nake Jehova akahonia. Na hena rwĩmbo rwĩtagwo mũndũ wothe ũgakorwo ũhiki-inĩ ũcio agatũrũme nĩagakena mũno, nĩakahĩmbĩrio nĩ araika othe mareraini mamũkenerere na ingĩ nyingĩ. Haya, albamu ya kerĩ nayo ĩna rwĩmbo ta mwathani angĩtua kũrathima mũndũ wothe, ndaroraga ithithi ũrĩa ũhana no tariĩ, ũrĩa ũthiaga kana ũrĩa ũgĩkĩte, kĩrĩa ũroraga nĩ ngoro yaku yo nyene. Ndũkanehũthie wone we totarĩ bata, kana wĩyage nĩ ũndũ wa ũrĩa ũtariĩ. Nĩngwenda ũmenye Mwathani agĩkũre thĩ nĩarĩ na gĩtũmi hĩndĩ ĩrĩa akũmbire. Disability is not inability. Na rĩu rwa mũico rũretwo ngoro yakwa katũrĩkanĩre. Ĩ album rĩu ya gatatũ. Ngoro yakwa katũrĩkanĩre, rũrĩmĩ rwakwa tũrĩkanĩre, tondũ ũndũ ũrĩa mũndũ etĩkĩtie aumbũra na rũrĩmĩ nĩ ũhingaga. Ndikera thĩna ũrĩa ũrĩ mũnene, ndĩraga thĩna ũrĩa Ngai e mũnene. Kamondo nĩ ũngenagia mũno nĩ gũkorwo ũkenete hingo ciothe. Nĩma, nĩma. Na we nĩwe wagĩrĩire mũgeni ũrĩa mwega mũno wa tabarĩra ĩno ya gũkenga kenga. Thank you. Tondũ twendaga andũ aya magaikara No makenete nginya ingĩkenga. Ona kwĩna maũndũ maritũ. Aucho ĩtiguo. Andũ Ona magaikara. kũmacakia rĩ, tũtikũmacakia. Nĩguo. Ĩni. Na ũkinyĩtie rĩu, nĩ wakinyia rwa mũico hihi? Hena nyingĩ. Hena nyingĩ. Na hena rwĩmbo ta rĩu ndũĩ mũndũ nĩ agĩkenaga rĩu mũrata rĩngĩ akũnyitĩrĩra ũguo. Ũgagĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wake. He rũngĩ rũinagwo ĩganagwo yarĩ iria yakua kamũndũ ngũgana hĩrĩ muoyo kũrĩ na ratakwa atangathi marũgama na niĩ hĩndĩ ciothe barũthi wa thau. Ngacoka ngakĩina tagwĩciririo kĩnjĩciria niĩ twecirania Ngai agĩtũcemanithia. Ngacoka ngakĩina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo rĩu icio nĩ single theri rũmwe rũmwe. Ngacoka ngaina rwĩmbo rũngĩ rwĩtagwo nĩwe waigire Mwathani twoyagĩre atongoria aitũ baba na tũmatĩage. Ndathengerera gĩtĩ-inĩ gĩaku Mwathani, ngĩiga mũtongoria wa bũrũri moko-inĩ maku. Baba ũroteithia ithe wa njamba na njomo, baba ũroteithia ithe wa njamba na njomo, na ihoya rĩakwa Mwathani ũmũgitagĩre, ihoya rĩakwa Mwathani ũmũgitagĩre. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Charles Kamondo. Nĩguo, nĩguo. Tũkwenda gũikĩria na nĩ gũtũharĩrĩria rwĩmbo rũrĩa tũgũikĩria naruo. Na mbere ndaya nĩ njũĩ nĩ ũbangĩte kũrugũria ũini ũcio waku. Nĩ ũbangĩte gũthiĩ kũrathimĩrwo ũini waku nĩ kũrĩa CFF Donholm. Ĩĩ, nĩkuo kũu. Nĩ tũkũmatarĩria wega gĩcunjĩ-inĩ gĩa gatatũ, na nĩ njũĩ hena till number ĩrĩa andũ maragũ support nayo, mũndũ ũngĩenda gũkũnyitĩrĩra, kũnyitĩrĩra ũini waku, ona mũndũ ũngĩenda gũikĩria kanyamũ nĩgetha ũkĩbange maũndũ marĩa mĩbango ĩyo ya kũ launch nĩ ĩrĩaga mbeca nyingĩ mũno. Na nĩ njũĩ nĩ ũrabatara andũ magũtambũrũkĩrie guoko. Ndĩmahe till number, na nĩyo 200649, 200649. Ĩyo nĩyo till number ĩrĩa ũngĩikĩria mũndũ ũgwĩtwo Charles Kamondo kĩndũ nayo nĩgetha onawe ũtuĩke kĩrathimo mũtũrĩre-inĩ wake. Kwa sekendi ta 20 ũguo, rwĩmbo rũrĩa rwĩmbo rũngĩ ũngĩenda tũikĩrie naruo? Hena rwĩtagwo atĩrĩrĩ, torĩa Miriamu oire kĩembe agĩkũgoca waringa kĩama maringa mũrĩ mwairia nĩguo njũkĩte na niĩ ngũgoce kĩamũkĩre ngatho Mwathani nĩ tondũ wa marĩa ũnjĩkĩire makĩria marĩa ndanakũhoya matũ maku matirinjika. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri twendete wa Gĩkũyũ TV, mũrori wa Mũgĩkũyũ. Twaingĩra thĩinĩ wa ikereka rĩa mũico rĩu nĩgetha ngorwo ngĩohora mũndũ gwĩtwo Charles Kamondo. Na wakĩmenya rĩu nĩ hĩndĩ meharĩrĩria me igũrũ nĩ tondũ mũthenya wa Sunday ena kĩrugũrio na nĩ kũrĩa CFF Donholm, na koguo no tũkĩende agĩthiĩ akarĩkĩrĩrie harĩa hatigarĩrĩire, no korwo nĩ aragĩra gakuo handũ karĩa gekĩra mũthenya ũcio, na no tũkĩende tũkĩmũrekererie nĩgetha agĩthiĩ. No mbere ndaya ndangĩaga kiugo angĩgũtigĩra gĩa gũkũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Mũndũ ũgwĩtwo Charles. Nĩguo. Andũ aya o toguo marakwĩrorera, no ũkorwo hihi he mũndũ o toguo ndakwĩra ũgereire moritũ, na moritũ make amathima na arora akũrora na agũthikĩrĩria rĩ, akona ona ndĩreigaga nĩ ngereire moritũ no ndigereire. Na nĩ ona we ũgereire mau mothe wĩna gĩtũmi gĩa gũkengakenga na nĩ ũrakena na ũgakenera Ngai waku. Na kuma wambĩrĩria kũina o rwĩmbo rwa mbere, nĩ ũkoragwo wĩna andũ mendete ũini waku mũno. Na andũ ona wathiĩ kũina handũ makenagĩrĩra ũini waku mũno na magacokeria Ngai ngatho mũno nĩ kuona ũrĩa ũhana na ciugo iria ũraina nyĩmbo-inĩ. Na ningĩ kũhĩtũkĩra mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV gũkũ bũrũri-inĩ na nja ya bũrũri, nĩ wongerera andũ angĩ ningĩ makwenda makĩria. Andũ acio ndĩrenda gũkũhe ndagĩka ĩmwe warie nao ta macambĩki maku. Ĩĩ. Mbere nĩ ngatho mũno kũrĩ Ngai nĩ ũndũ wa gũtũma nginya ceceni ta ĩno ĩgĩe ya Gĩkũyũ TV. Njokerie Ngai ngatho na njokerie mwene kambuni ĩno ngatho, Bishop Jeremiah Waweru. Ndĩmwĩre nĩ ndamũ invite tondũ nĩ ndungata ya Ngai rĩ, nĩ ndamũ invite thĩinĩ wa CFF kũrĩa Donholm. Njokerie macambĩki makwa ngatho mũno mũno mũno, tondũ hĩndĩ ciothe gũtirĩ mũndũ wĩtũragia. Itangĩinaga makanjĩra nĩ nyinĩte wega ngamarathima rĩ, ngwĩciria ndingĩkinyĩte hau nginyĩte. Ona ndingĩrĩ ũndũ njuu, ndingĩrĩ handũ yani. No rĩu nĩo matũmĩte nginye hau nginyĩte, nĩo mandĩhagĩra nyũmba, nĩo manjĩkagĩra maũndũ marĩa mothe. Ũguo macambĩki makwa mothe Ngai amarathime mũno. Amen. Na nĩ ndĩmahoyagĩra mũno. Ngai amatũrie, amahe favor, maingatĩre mĩrimũ, memenyi cia mĩthemba oro yothe, roho mũru wa macira. Mũndũ wothe wanathikĩrĩria rwĩmbo rwa Charles Kamondo kuma ũmũthĩ kũgerera mĩtambo ĩno ya Gĩkũyũ TV, ũmũthĩ wakiri arathiĩ gũtua ũndũ ũngĩ, in Jesus name. Amen. Rĩu nĩ ndamũgeithia mũno mwĩroreri, na ndamũhoera Ngai njega, arathimwo mũno na athiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra. Tũnyitanagĩrĩre ũguo. Thank you. Thengiũ mũno, na nĩ ngũcokera nĩ tondũ wa mũndũ ũtanaigua wega kana mũndũ ũtananyita wega, atĩ Kamondo, Charles Kamondo ena till number ĩrĩa ũngĩmũikĩria kanyamũ nayo nĩgetha akĩhote kũharĩrĩria igongona rĩake. Na till number nĩ 200649, 200649. Ikĩria Charles kĩndũ, onokorwo nĩ 50, onokorwo nĩ 100, kenyu na kenyu cioyanagĩra nda. Mũndũ ũgwĩtwo Charles, Thank you. Tũkĩrĩkĩrĩria rĩ, nĩ ngwenda ũtwĩre atĩrĩrĩ, mũndũ angĩenda kuona nyĩmbo ciaku rĩ, angĩciona? Mũndũ angĩenda kuona nyĩmbo ciakwa, agũthiĩ YouTube, arore Charles Kamondo, nĩ agũciona kũndũ kũu. Angĩenda gũcibatara arũonage nyũmba o rĩrĩa enda, agekĩra gathani. Rĩu namba nyamũranĩtie na ya kĩratũ yakwa ya thimũ nĩ 07 03 748 325. Na nĩ ũndũ wa hihi mũndũ woya karamu na karatathi hĩndĩ ĩyo akuoete kagũa, rĩu reke ngwĩre nĩ ndanjia. Nĩ 07 03 748 325. Wahũra, ĩkuoywo nĩ Kamondo ka mbere kwaria. Gaka rĩu. Thengiũ mũno, Kamondo. Thank you. Na ti Kamondo ka mbere kwaria. Ĩĩ, gakamaga njogu gaikarĩire njege, mũrũthi wĩroreire ũgekĩra. Kamondo no ũngenie mũno, na nĩ ngwenda rĩu na gĩtĩo kĩnene, niĩ na mwĩroreri ũtwĩtĩre kahora igongona rĩaku rĩa mũthenya wa Sunday. We official Professor Honorable Makumbi, nĩndakwerũka thĩinĩ wa kĩrugũrio na gũsupport ũini wakwa makĩria nĩgetha hotage gũtwara ndũmĩrĩri kũraihu, ĩ tondũ nĩ gũcokeria Ngai ngatho nĩ kũrĩa ngiumĩte. Nĩguo tũramĩta gũcokeria Ngai ngatho tũkĩlaunchaga nyĩmbo icio ciĩ ciothe. Tondũ he kũrĩa nyumĩte Nĩguo. ngĩgakinya haha. Na nĩgetha hote kumagaria ngumo ya Jesu mbere rĩ, nĩ ngwenda kamatakaya. Ĩ nĩgetha ngĩthiĩ na mbere, tondũ maandĩko maraiga atĩ gũkena nĩ magũrũ marĩa maumagaragia kiugo. Ĩĩ, nĩguo. Rĩu rĩ, ndũgĩũke uge kiugo kiumagare. Ĩ kiugo kiumagare. Na rĩu rĩ, ndiaĩ kũnyita ũgeni we we mwene. Thank you. Na we mũthikĩrĩria na mwĩroreri, tondũ kũrĩ ũtakĩonaga rĩ, ndũĩ ta niĩ ndimuona ndĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Rĩu rĩ, nĩ ndamũnyita ũgeni mwĩroreri na mũrata wakwa wothe we wendete nyĩmbo ciakwa, ũgoka kanitha wa CFF Donholm mũthenya wa Sunday kuma thaa 7 nginya thinacara na hau ũguo. Ũgoka tũringithie nyĩmbo wega, tũkenere Ngai twĩ hamwe. Nĩguo. Na tũcokerie Ngai ngatho, tondũ he handũ haumagwo, he kũndũ kumagwo, na he Ngai ũtuanaga rũrĩrĩ kũrĩ kũrarĩ rũrĩrĩ gũtarĩ. Warora niĩ ũgekĩra wĩra. Thank you. Tũkĩrĩkĩrĩria na waiga nĩ CFF Donholm. Koguo mũndũ oka Donholm. Oka Donholm rĩ, harĩa B Center rĩ. B Center. B Center rĩ, ngwĩciria gũthiĩ thia harĩa roundabout. Ĩ ndũĩ rĩu ndĩrakĩheana kũringana na ũrĩa ngĩiguaga, ndũĩ niĩ nĩ kũngaithwo ngaithagwo. Roundabout na nĩkĩo ndihĩtĩtie. Ndũhĩtĩtie. Wega ũguo mwena wa rũgongo nĩ ũkuona kĩbaũ. Reke ngwĩre, CFF waingĩra hau gũtirĩ ĩngĩ. Nĩguo. Kana ũkĩhũrĩre thimũ ũkanjũria rĩu ngũka atĩa. Ĩ kana rĩu nĩ ũgũkorwo ũgĩkĩigua kũgerera rĩu inyuĩ nĩ ngũkorwo ngĩmwĩra ũrĩa mũkerethera andũ. Nĩguo. Mũndeithĩrĩrie. Thank you mũno, Kamondo. Thank you. Ona nĩ ndagĩka tuongererwo 2. Na nĩ ũndũ wa mũndũ rĩngĩ ũtekũnyitĩte thimũ, kana he mũndũ hihi wa nĩ hĩndĩ ahingũrĩra ona Kamondo e mĩtambo-inĩ, cokera namba ĩyo ya thimũ. Namba ya Charles Kamondo ya thimũ, rĩu Kamondo nĩko gaka rĩu, ndũgagĩcarie mbagi, nĩ 0703 748 325. 0703 748 325. Ah, hena rwĩmbo ngũkwĩrĩte nĩ ũgũtũhutĩria hanini. Nĩguo. Albamu ya Kenera wetwo Kwa Ngai Gũtirĩ Maithori. Nĩ njũĩ macambĩki makwa nĩ marwendete mũno. Inagwo nĩngiraga rĩmwe ngarigwo anake nĩkĩ magĩrĩte kwa ngoma na irĩtu ruo rũnene na maithori, kwa ngoma kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgaya kĩ maithori, kwa ngoma ũkamũgaya kĩ maithori, rĩrĩ nĩ rĩcoki rĩa ngoma, tondũ ngoma tũraga mũhenagia inyuĩ mwatũra gwake gwĩ kĩguni, na nĩ mũramenya titherũ no gĩkuũ nĩ kĩeha, kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa Ngai gũtirĩ maithori, gũtirĩ kwa ngoma ũkamũgaya kĩ maithori, kwa ngoma ũkamũgaya kĩ maithori. Thank you mũno, Charles Kamondo. Kũrĩkia tũrarĩkĩrĩria rĩu biũ, no nĩ tugire atĩ ũkũhingana rwĩmbo rwĩtagwo Kĩheo. Nĩguo. No mbere ndaya niĩ ngwamba gũtiriha tabarĩra. Ah, na ngĩtirihaga tabarĩra no ngwenda kũheana namba ĩno ya till number rĩngĩ, nĩ kwa Buy Goods, ũgathiĩ ũkandĩka 200649, ũgathiĩ kwa Buy Goods thĩinĩ wa M-Pesa, na wathiĩ ũgwĩkĩra till number 200649, ikia onokorwo nĩ ciringi 20, nĩ cia bata mũno, tondũ mũndũ ndangĩheana kĩndũ atarĩ nakĩo, na mũndũ ndangĩgayanĩra kĩndũ atarĩ nakĩo. Kĩrĩa wĩ nakĩo nĩkĩo tũkwamũkĩra, na Ngai ũcio ũheanaga nĩ egũkũrathima na kuongerere maita 30, maita 60 na maita 100 kũringana na ũhoti wake. Niĩ ngetwo Makũmbĩ Pilot, ngĩrora mwena ũrĩa ũngĩ ndĩronio nĩ ihinda rĩa kweherera mũndũ gwĩtwo DJ Afro akorwo akĩingĩra na thenema yake, na handũ-inĩ ha Eriko Mũturi na mũndũ ũgwĩtwo Ibrahim Mushiri, ngakwendithĩria ũgĩe na mĩaraho mĩega. Tũgacoka kuonana gũkũ nawe rĩngĩ mũthenya wa Sunday ciĩhanda thaa 3 nginya thaa 5, na ndũkariganĩrwo atĩ thaa 8 barabara ciothe cierekeire Donholm, kũrĩa CFF. Kwa nĩgetha tũkanyitĩrĩra mũndũ gwĩtwo Charles Kamondo. Angĩkorwo nĩ wendete ũini wake na anakũrathima, nĩ tũkomoka kũu tũiyũre kũu nĩgetha tũgoce Ngai o nginya hwaĩ-inĩ. Bye bye, tuonane mũthenya wa Sunday. Charles Kamondo, tũhutĩrie kĩheo tũhinge naruo. Kĩo gĩkĩ nĩwe waheire, no kũrĩa niĩ gĩkanyumĩrĩria, ngĩkore njũĩ ũhotithĩtie, ũkĩnyumĩrĩria nginyĩte, ngĩkore njũĩ we ũndeithĩtie, ũkĩnyumĩrĩria na ndioĩ, ĩkorĩa ũĩ ũkumĩrĩrie, kũrĩa we ũtoĩ, kũrĩa Ngai oĩ, ĩkorĩa ũĩ ũkumĩrĩrie, kũrĩa we ũtoĩ, Ngai akũrathime. Gĩkũyũ TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ.